Hindi ya kuhingura kigomano gĩa kwarĩra mĩbango ya ũrĩa bũrũri ũkũnyitanyitia bara ya kũhũrana na ũkora nenda-inĩ, Matiang'i augĩte otiga andũ kĩũmbe kũrwo nĩ riboti cia bata kũhĩtũkĩra wĩici ũyũ, ona kambuni cia andũ kĩũmbe na thirikari no cianagũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ, na harĩ bata kwarĩra mĩtaratara ya kũũhukia nĩguo kweheria guoya wa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria kũhũra biacara kana kũigithia. Developing a national cyber security strategy, quite frankly, is a big step in ensuring that the cyber environment that we operate in and we're going to operate is secured, and that we are acquiring capabilities to secure it for ourselves, for our economy, for our society and for future generations. Munene wa borithi Hilary Mutyambai augĩte ona gũtuĩka ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire thĩ yothe, marĩ ta rũhonge rũrĩa rũthuthuragia riboti cia ũmaramari nenda-inĩ, ũnyitanĩri wao na honge ingĩ nĩ ũgũikia mbere rũhonge rwa borithi harĩ gũtigĩrĩra arĩa matabania ũkora na ũmaramari nenda-inĩ nĩ maikio ngono. That means the introduction of the law has started having impact, but it's the beginning. We are expecting for us to continue investing in this area until we become secure. We are not standing on isolation. I know this is a global problem. We are part of it. But the first journey starts with the first step. Ũmaramari no kora kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria ũkoretwo wongererekete na gĩkĩro kĩnene ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 na kũiga riboti cia mũingĩ iria irĩ nenda-inĩ ũgwati-inĩ wa kũũra kana kũnyagio na njĩra itarĩ nginyanĩru. Anyiti itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ magĩtanywo gũthondeka mĩtaratara ya kũhũrana na thĩna ũyũ na kũnyitia tũcĩra tũrĩa tũhũthĩkaga kũũtabania. We must be prepared, we must be ready to fight in that cyberspace in defense of our country and protect our country's integrity as it were. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.